Thank you. Githi na mbere na kwirorera tabarĩra ĩno ya Inoro Rũcinĩ tũraria ũhoro wa ũtongoria wa kaunti ya Kiambu na ndeto cia Kiambu Kamau wa Kang'ethe ndangĩciaria citherane ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni kũhetũkĩra 22488 na njĩra ya kawaru na oho itarĩ na ũrĩa waikarĩire gĩtĩ kĩa ũtongoria wa kaunti ya Kiambu na nĩwe Mheshimiwa Dr. James Karanja Nyoro na akĩrĩ gũkũ studio nĩ mũnini wa governor wa kaunti ya Kiambu no hĩndĩ ĩrĩa mathĩna makorire governor watho niguo wa gũtuire acting governor na ti gũkenerera wakenereire mathĩna ma mũndũ ũrĩa ũngĩ. Acha ti gũkenerera ndakenereire tondu kubatithagio wiririte na ni wega tondu ndirathire handu kanitha ira turari mathiko na guku Kabete no kaiguaga andu ni mararigwo mekunjita atia amwe makanjita deputy governor na no njega aria angi makoiga acting angi ukaigua matirarikia governor ni wega kuga clearly na andu manyite wega ati nie thuritwo the acting governor the deputy governor na constitution section 197 subsection 5 yugite very clearly ati riria governor atari ho munyinyi wake oyaga giti acting governor akiruta wira ta governor uguo niguo constitution yugite mathina maria tukoretwo twina mori me thiini wa County Governments Act riu haha turoiga uhoro wa kigombe na nyeki icio turagweta ri ni ho riu thiini wa County Government Act section 32 niyo yugite atiriria deputy governor akiakti he maundu atangika tondu constitution ri yonete governor atari ho ni murwaru kana athiete thabari ni aricoka kana he handu hangi athiete ni aricoka koguo hindi yo ri ikonania atiriri ungigitigwo ri nawe ndungikihagura nyungu ingi tondu ria ni aricoka oke agikime nyungu yake riu tari uri Dr. Nyoro ni undu uriku uraigua kihia kwenda gwika Kiambu no ni urona watho ni uratuika kihingica wa mbere ni uguo ndakwira atiriri nduri hindi ungihota kuruta wira na andu ukorete andu aya mapointirwo kana maheirwo wira mena royote ya andu angi andu aingi ni ega muno Kiambu reke ngwire ukiuga guo ri he mundu anjatirire ona we waheirwo wira ni Waitito ni ndiaheirwo wira ni Waitito thoma constitution wega thiini wa Waitito wa gucagurire deputy wake ona ti kujagura njagura hari andu ana twanoka haha nawe nyita wega ni guikara thi twaikarire thi tukirana tondu gutire andu eri mangikarira giti kimwe okay ona nini mwenyewe ni ndaruite jikarire ko no ndikwenda tucoke hau ona koguo ri ucio ni undu wa mbere atiriri undu uria urakuhika muno ungirora muno ri undu uria uratugia muno ni ati tariu ni turathire umake muno thiini wa thirikari ya Kiambu ngihurirwo thimu ngirwo wabici cianyu tamenyererai tondu turonire ta ingihia kwi hindi mawabici maraheaga ma county ni uraririkana ngihurira mutongoria wa public service ngimuria atiriri chief security officer witu ri namba yake ni iriku akijira atiki tutire chief security officer okay ndirakiuga uguo nigetha icimoke no riu ri ukoiga atiriri thirikari yothe ri ni agirire gukorwo ina uhoro-ini wa security tukorwo twina chief security mwina guoya wa no nyende we ona tiga uguo security ti riria thina uroka security ona kaingi riria iragiririria nikio itagwo washimani ungiona washimani anyitite kimuti kiu ri ti kuga ati muici oka ati ni akuhurwo na kimuti kiu ni muici agetigira kimuti kiri akaga guka na akona he mundu uramuona ungimuga riu ri ngukona ati mundu ta ucio ni twagirwo ni kwandika no riu ni ndingihota kwandika tondu ni ngiririirio ucio ni umwe wa keri ri umenye riu thiini wa public service board itu yakorirwo ya expire ni andu atatu mekuo thiini wa andu mugwanja koguo gutiri koguo ri tutingihota tariu uguo ongorwo ni ndagitari ciathii retire tutingihota ithu enyewe kwandika tutingihota kuheana promotion tutingihota kuheana discipline riria utari na nyamu ya public service niguo riu ri ukarora uguo kona atiriri maundu mamwe ri urerwo uthie no kiriki mwe iyo niyo
ngugaga thangari ĩrĩa ũnjĩrire thangari ĩrĩa na kĩgombe na magutu mau manyeki meho maritũ mũno mahinjagia mũgũnda rĩu koguo rĩ hau nĩho ũngĩigua wĩ muohe no nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ nakuo kũrĩa ũrĩmĩte rĩ tarĩu ũngĩrora kuma rĩrĩa tuokire tũgeretie kũhinga kũrĩa mbia ciothe iroragĩra na nĩ tũhingĩte tarĩu no ngwĩre ũndũ ũmwe Kamau thibitarĩ nĩ tuoyaga mbeca woka wathondekwo karĩhĩrwo nĩ NHIF icio ingĩ ũkarĩha warĩha mbeca icio hwaĩ-inĩ cioyagwo nĩ agent ũrĩa ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene akarora akona nĩ tuoya 210 210,000 ũkoiga mbia icio nĩ itwarwo bengi ndagĩtarĩ ũcio amenyagĩra ũhoro ũcio up to there ndoĩ mbeca iria ciakinya bengi gũcoka gwathĩ atĩ ndoĩ ona kana he kĩndũ gĩakinya bengi we ndoĩ tondũ ekĩrirwo mbathia haha nĩgetha rĩu rĩ mbeca icio no ngorwo nĩ ngiri igana ciorĩra gatagatĩ gũtirĩ mũndũ ũkamenya rĩu maũndũ mau mothe rĩ nĩ tũrathiĩ tũkĩhingaga koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũhotete gwĩka andũ amwe makoiga atĩrĩrĩ atĩ tũtingĩhota kũhĩtũkia finance bill rĩ itwaragwo assembly yatwarwo assembly wona yahĩtũkio nĩ assembly yoka watho ugĩte atĩrĩrĩ ũngĩrega kũmĩcaini kahinda kaigana ũna nĩ yatuĩka watho koguo rĩ kwĩna maona supplementary noguo tũrathondeka supplementary tũmĩtware assembly mathiĩ maga kũhĩtũkia rĩ mahĩtũkie mangĩaga kũhĩtũkia hau hena thĩna mangĩaga kũhĩtũkia ti thĩna wakwa nĩ thĩna rĩu wa assembly no mahĩtũkia manjokerie rĩ tondũ mũrakiuga atĩ ndingĩhota gũcaina rĩ manjokerie ingĩikara itacainĩte rĩ nĩyatuĩka watho tũthiĩ na mbere Wanjirũ ikaraga Ikino na arauga nĩ ũmwe wa andũ arĩa magunĩkire na Kacoba na nĩ merĩtwo program ĩyo nĩ gũtwarithio na mbere no rĩu nĩ ta yakinyire mũico ũngiuga atĩa kana ũngĩmũcokeria atĩa Wanjirũ arĩ Ikino nĩ ũmwe wa arĩa marĩ Kacoba ũrĩa ingĩenda kwĩra Wanjirũ na nĩ arĩthiĩ na mbere ũrĩa ingĩenda kwĩra Wanjirũ nĩ atĩrĩrĩ atũteithie tweherie kĩgombe gĩkĩ tũngĩathie na mĩkengeria tũngĩhota kweheria kĩgombe na mĩkengeria rĩ meciria maitũ Kamau nĩ ũũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ngwĩre ũndũ ũngĩ wa kũmakania nĩ atĩ tũtirĩ inspectorate department nĩ ũĩ gũkũ Nairobi inspectorate ĩrĩa metagwo kanjũ inspectorate ikoragwo very strong nginya nĩ ikoragwo na disaster management nayo yothe na inspectorate rĩ mokaga makarora mahota gũkorwo nĩ ũreka wega kana nĩ ũreka ũru ithuĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo enforcement nĩ mũndũ oya kĩmũtĩ agokaga kwĩra wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ waigua kana ngũgũthe okay rĩu rĩ Wanjirũ agĩrĩirwo nĩ kũhoya nĩgetha tũnengerwo madaraka maya matigarĩte tondũ meciria makwa na nĩ tũthiĩte Nairobi na tũka benchmark na nĩ nyonete mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo consultant nĩgetha tũhote gũthondeka inspectorate ihana ta National Youth Service nĩgetha Wanjirũ moywo moke maturĩinwo monio ũrĩa mangĩhota gũtũrutĩra wĩra ũguo Wanjirũ angĩhoya rĩ tuheo wĩra ũyũ tũnengerwo maũndũ mau rĩ Wanjirũ mwaka ũyũ ũngĩ angĩkorwo wĩra-inĩ ukiuga ũguo rĩ he mũndũ wandũmĩra message arauga atĩrĩrĩ tũrutĩte wĩra Kiambu tũreta casuals kwa mwaka mũgima marĩ casuals noguo ti wega ibarũa mwaka mũgima rĩu arenda mandĩkwo tondũ arauga nĩ kĩhoto gĩake mũndũ kũruta wĩra mwaka mũgima wa casual aroria kana nĩ kũmandĩkithia andũ acio tũngĩrengerwo madaraka rĩ andũ acio nĩ tũkũmandĩkithia tondũ arĩrĩ Kamau reke ngwĩre tarĩu ithuĩ meciria maitũ thĩinĩ wa Kiambu rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ taũni ta ya Thĩka rĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna team ĩraingĩra kuma thaa 11 thinacara kuma thaa 1 ũguo nĩgetha andũ othe mainũka rĩ Makongeni Thĩka taũni andũ othe mainũka rĩ tũkorwo twĩna timu ĩrahata ĩgĩthambagia ĩkĩheragia mahuti nginya thaa 4 nginya thaa 5 macoke mainũke makaroka rũcinĩ andũ acio rĩ mekũruta wĩra makorwo mũndũ akĩona mbia na ateithie mũndũ ũrĩa wa koguo rĩ he mawĩra maingĩ mũno tũreciria andũ mangĩhota kũruta wĩra no twĩna thĩna ũmwe reke ngwĩre ona tũkiugaga ũguo tondũ mũndũ ũcio nĩ aroigire atĩ nĩ egũcoka na nĩ ekũheana contract reke ngwĩre twĩna thĩna ũmwe Kiambu twĩna aruti a wĩra 10,000 andũ arĩa permanent nĩ 7,000
aria mena contracts ta uguo na unfortunately gukorwo wi casual mwaka umwe ni uru muno naguo casuals twina andu 2,000 uguo ni kuonania thiini wa budget itu ya 15.6 billion 45% nuthu yacio irathi mishara-ini riu barabara thitima ngirigaca na ki tutire na mbia itigarite kuguo ri ni tureci atiriri uria tungirora rimwe ukona atiriri Kamau mbeca ici urariha casual ukamuriha 20,000 ri ungioya mbia icio wikire iria-ini kana wikire ngurwe-ini kana wikire kahua-ini ri mundu ucio angicoka mucii akorwe kahua-ini kana iria-ini no athondeke 60,000 handu ha 20,000 iragiririria 60,000 kuguo wira to ucio wa kwandikwo mawira ni maingi muno maria tungihota guthondeka thiini wa Kiambu na mahote gututeithia na mateithia andu aria angi. Haya, thengio twambe tuhumukiro hanini Dr. Nyoro. Thank you.